Neo mihang'o ĩrĩa yatinda thoko-inĩ ya Open Air taũni-inĩ ya Nyeri. Onjoria thoko-inĩ no makigeria gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩratigirwo thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrathandanire taũni-inĩ ĩyo kwambura mabati ma thoko ĩyo na njĩra nene. Mathaa 10 gũkũ guothe nĩ kũraumanire, maĩ marambia gũitĩgĩra mĩrigo na mararĩ maingĩ ũndũ ona tũtangĩrahotire nginya gũthara mĩrigo, so nĩtwarekereirie mĩrigo ĩthũkio nĩ maĩ. In fact, ĩratuĩka iheo ta cikerota o mũndũ akĩhumbĩra gwake, na wahumbĩra maĩ makaingĩha makahana ta magũkĩra, especially ta mwena ũrĩa wa dry goods. Actually, some of them have suffered a big loss. Nĩ mbura ĩtigĩte aingĩ ao rĩrĩa imera cia mbura cia hũra hũndi magĩtara hathara nene, ona thengia wa gũtũra makaire thirikari ya Nyeri kũmacenjeria mũgitĩre wothe wa thoko ĩyo. Ta serious ciagĩa maĩ no kũimba cimbaga, waru ciagĩa maĩ no kwanjia kũbutha, ona ta nyanya ciagĩa maĩ no kũbutha cibuthaga, maĩ marathiaga gũkũ ta rũĩ. Mekiona ihenya ũrũ nĩnya tondũ mbura ĩno ĩngĩthiĩ na mbere na kuura ũguo, indo cia atumia me gũkũ na mĩrigo mĩingĩ na banda na nginya structure ĩno ĩrĩ hatĩka-inĩ nĩ cuma, nĩ kwanjia kũrota nĩ ũndũ wa maĩ macio maraitĩka na hinya ũguo. Na kuona maĩ maya maracoka gũtukana na marĩa mararera nja wa thoko ĩyo kũrũmĩra gũthinga kwa mĩtaro, maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kũgwata mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Kĩrĩro kĩao no ta kĩa aya arĩa biacara ciao iraingĩrire maĩ macio thutha wa mĩtaro ĩyo gũkorwo ĩhingĩkĩte. Kwa ndagĩka ĩno ona mũtumia ũmwe harĩa haroyagwo nĩ kamera mũno handũ he harĩa ũguo, mũtumia ona rĩu nĩ mũrwaru thaa ici, nĩ mũrimũ wa heho ĩyo ya arthritis. Na rĩu nĩ tũretiga tondũ gũkũ kwendagio irio, nĩwendagia mĩrimũ ya cholera, mĩrimũ ya typhoid, kũngĩtuĩka rĩu maĩ marauma na kũrĩa na nja mahinga makaiyũra makaingĩra thĩinĩ wa thoko. Tũragũraga mabati ũtukũ, tũgĩethaga mabundi ũtukũ nĩgetha tũthondeke. Koguo nĩ ta tũraire thoko tũgĩaka, koguo no twarie na no twende mũno our governor atwĩcirie na njĩra nene, atwĩkĩre repair tondũ in fact nĩ ta thoko yothe ĩraita maĩ. Mwena-inĩ wayo na kũrĩ o ũguo, thirikari ya Nyeri yugĩte kandarathi ya gũthondeka werũ mũgitĩre wa thoko ĩyo nĩ heane, no mbeca ciayo itirĩ irarekererio kũgera mũtaratara mwerũ wa kũrekereria mbeca cia thirikari. Twetereire thirikari ĩrute circular ĩrĩa ĩkũrutwo ya kwĩra andũ mathiĩ na mbere na kũprocure. Wona circular yauma na tũcenjia kuma this week, that will be the first thing na tũkũmĩkĩra emergency, nĩgetha tũrĩkie gwĩkĩra gutters icio tũthinge kũu mbura ĩraurĩra, nĩgetha andũ acio mahota kũruta biacara ũrĩa magĩrĩire kũruta biacara. Mbura ĩyo no ĩracũngĩrĩirie mũiyũro icigo-inĩ ingĩ cia taũni ya Nyeri, kũrĩ ona imwe cia ngari ironekire kũhobanĩrio nĩ maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV mataũni-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.